ceceni ya Inooro TV. Karibu sana. Umuthi ni mweri keda, mweri-ini wa keda. Wow, 9th of August 2025. Na tutanabirire tafarira ni gwenda ku wish a very special madam of ours, our boss, our director, production director, Madam Latifa Nyambura. We celebrate you, we appreciate you. Happy birthday. Aikrohe Modojoe, number one supporter of mine, number one supporter at Tafarira itu ya Dagitari, number one supporter of everything kuma joke kukumiaka ikomidokire. It is you, Madam Latifa. Na kuma kore team yo ya Dagitari. Lydia na hau, na oga shayara gwetera, na dragora. Haya mubi haha dio niki akugete ararehe everyone from here ginya Albert editor witu kuma kore team yo the ginya kuma kore oti cameraman kuma kore center ithuothe ginya kuma kore Dagitari ndina mona team ya CIC ni kunyitana na ni kuga happy birthday Madam Latifa. We celebrate you, we appreciate you, and God bless you. Ni ndo iheo nyigirio nyitireire na maundu maingĩ tuteithĩtie gwĩka na ũgatuonia yes we can na ithuĩ ũgatuonia atĩ no tũhote kumĩra na ithuĩ tũkaumiga na tũkakuonia atĩ fio wĩra nĩ ũkũrutĩka na ũkahinyĩka. So we celebrate you. Na still heka ire tugatuĩkaga makeup ũguo ũrona thakarĩte nĩ twambaga kũhaka ũguo we tondũ mũndũ atinda na mĩhang'o na tũgagĩthakario na kaire tukamwe getagwo Charity Kagiri. Baba wao wĩtagwo Mr. Kagiri. Njĩragwo ndakomaga agĩtwĩrorera gũtirĩ hĩndĩ akiumaga thĩinĩ wa Tafarira itu ya Dagitari oro nake nĩ birthday yake. So baba wa Charity witũ wa makeup oro nawe na mũndũ ũngĩ wothe ũra celebrate birthday yake ũmũthĩ mweri kenda oro nake happy birthday ya my brother Benson Bugwa hakuhĩ igakorwo ĩrĩ mweri 12 and ya CJ also 16th September in advance. So September is a month of greatness. Good. Rĩu we to studio watinda atia ithuĩ twatidia thayo mĩhang'o hapa na pale ndagũthaitha rĩmwe nĩ tũrĩoka tũkuonie wĩra ũrĩa tũkũrutagĩra behind the scenes kamũira Tafarira ĩgũkinyĩre ĩndĩ mbere ũguo tareke twambe tũrore atĩrĩrĩ CIC group nĩo matũsponsete na Tafarira ya mũthenya ũmũthĩ nĩ ũranyona na kabuku ndĩnako thĩinĩ wa studio na kabuku gaka ni ka Mother and Child. Na Mother and Child turero atirire afya mama na mtoto na sasa ndio hapa mambo ya jajo na maundu maria tugukorwo tukerereria Dagitari ureketie gukinya studio tago Dr. Maina ni gwajira ndimwete kana Dr. Beth Maina mothe ni make ajira Mother in law na akyo yake nera mwirorera na koguo ri tugukorwo tukeria horo ige immunization fata wa jajo KP na maundu maria ministry ogima mwega wa mwiri hitukitie na tugikuririkanagia ati ni kwagarara watho kwaga gutwara mwana waku jajo na fata wa jajo ici ni uriku macio nĩ mũtũkwaria 22488 okay nigetha tutwarane ĩndĩ mbere yoguo ĩtĩkĩra ngũtware through ũhoro wĩgiĩ CIC insurance nigetha ndũgaikare ũguo ta mũndũ ũngĩaga kwĩgita na nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ kwĩgita ti guoya. So ũguo ndakwĩra ũmũthĩ Tafarira ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC insurance arĩa metĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku gĩbataranĩtie ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ biũ nĩyo tugaga quality health care. Nĩ twambĩrĩrie haha harĩ family teno tũkwarĩria ũmũthĩ CIC family medisure twĩnayo nĩ gũtaragiria maingĩ ũhoro wĩgiĩ family mũtumia ndamũrora nyonaga tarĩ mũritũ koguo nĩ egũbatara ũhoro wa immunization gũthoma haya twana twake nĩ twĩrĩ hau no hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ angĩkorwo mũthuri wake nĩ ũraruta wĩra nĩ oete kandi ya CIC family medisure kana mũtumia and vice versa hĩndĩ ĩrĩa agathiĩ kũheo kana karĩa akuĩte gũtirĩ marĩhi akarĩha. Twana tũtũ magego mayorona makengete o maya nĩ mairia mathiĩ kũrutwo matikarĩ horo na ndũruru tondũ marĩ rungu rwa mũbango wa CIC family medisure. Ũguo nĩguo egũteithagia ĩgacoka nginya hĩndĩ ĩrĩa hihi tarĩngĩ mwana arathondekwo maitho ona gũtangĩkĩra mũrwaru angĩhurũka motungata ma outpatient ũguo nĩ kuga atĩ arathiĩ thibitarĩ ategũkoma na ona nginya motungata ma inpatient agĩkomaga. Haya nĩ tũcoke ningĩ tũthiĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ personal accident cover. CIC insurance nĩ makũrĩhaga we mbeca cia kinya ciringi mirioni 1 hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mũtino. Nĩ tũcoke tũthiĩ rĩrĩ harĩ aciari aitũ acio nĩ aciari aitũ. Haya kuma mĩaka 60 ndirĩ ndaigua mũciari ũtarakaya either pressure
cukari nä naku nä mahä nä naku å ngä tä kä ra tu Ngai egåteithie mwä ciana må tige kå ringanä ciari tondå makinyaga mä aka ä yo makambia kå rora no gå thi kwang'ania gå thi kwang'ania ä kai kaå ndå kahå thå må cangane mbeca må moere CIC Seniors Mediplan nä kuga atä a maitå arwara akaya thibitarä atekå rä ha baba akaya thibitarä atekå rä ha rä mwe nä makinyaga handå makagä nginya na mathä na ma mahä ndä ona kana magå rå koguo hä ndä ä rä a gabatara gå thiä thibitarä kana hita rä ngä aremererwo nä akaheo kä ndå gä tagwo home based care arå rirwo nä CIC Seniors Mediplan agacoka nginya akarugamirwo mirimu ĩrĩa ĩtahonagwo nĩyo twĩtaga chronic illnesses tondũ nĩ ũthiaga rĩmwe ũkerwo atĩrĩrĩ ndarakabĩtwo pressure ndarakabĩtwo cukari CIC ndĩ ũyũ guo woya CIC Seniors Mediplan nĩ marakava macio mothe ũtungata wa ndagĩtarĩ macini na mũtungata mangĩ maingĩ working class nĩ kuga nĩ mũtigĩtwo na thutha apana tondũ twĩna CIC Cop Care CIC Cop Care andũ aya nĩ ũrona ucio mwaira-inĩ ucio ngĩ nake keneire hau mauma handũ wenda maradiscuss kaũndũ ka biacara hihi makiũrania nĩ kaũndũ karĩ kuonete kerũ taya rĩu haha nĩho macanũranagĩra makĩrana atĩrĩrĩ kwĩna kabanjero ya medical nĩgetha bill ciaku cia thibitarĩ itigakũhobanĩrie koguo angĩkorwo mũruti wa wĩra wa cooperative sacco microfinance ciothe nĩ irakũrora we oro ũndũ ũmwe na andũ a mũciĩ waku wothe haya tũkena nĩgetha hote gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ CIC insurance ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ maraheana ũrigiti he mũndũ wothe koguo ndũgeterere bili ya thibitarĩ ĩkũhobanĩrie ningĩ gitĩra we na andũ a mũciĩ waku ũmũthĩ ũkũmagitĩra na CIC Health Insurance na kandi ici cia CIC nĩ ciroywo na cigetĩkĩrwo makĩria-inĩ ma mathibitarĩ 1,500 gũkũ bũrũri-inĩ kwĩgira kava yaku ũrabatara gwĩka atĩa nĩ kwandĩka kiugo ũrigiti ũtũme SMS ĩno kũrĩ kana ũtũme kiugo medical cover ũtũme kũrĩ 22471 22471 WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000 ati ndakwĩra ũkwandĩka kiugo medical cover 22471 na WhatsApp 0703 099 000 CIC Insurance Group maugaga atĩrĩrĩ we keep our word na ngĩnyita ndagĩtarĩ ũgeni tondũ nĩ nyonaga CIC Insurance Group nĩo matũrũgamĩrĩire gũkũ kwa Royal Media Services nĩ nyonaga mandĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ nginya njanjo ciaku cia mwana nĩ covered rungu rwa kadi ya CIC Insurance Group Dr. Beth Maina ndigwĩciria ndĩrahenania tondũ aciari aya rĩ mokaga kũrĩ we na koguo wĩna kadi ya CIC nginya kũherwo mwana njanjo ndũrarĩha nĩguo karibu sana asante tũgeithie nĩ ndamũgeithia mũrĩega na nĩ gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na kũrĩ athikĩrĩria aitũ twĩ hamwe na Royal Media twamũnyita ũgeni twarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana na mũno makĩria ũrĩa tũciĩgitagĩra kuma mĩrimũ ĩtiganĩte ũguo mwaigua ndetwo njĩtagwo Dr. Beth Maina Kenya Njui no rĩakwa ndutaga wĩra kũrĩa Mbagathi Level 5 County Hospital no ningĩ kĩrutagwo na private work rĩrĩa itarĩ kũu. Okay, good. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ immunization kana ũhoro wĩgiĩ njanjo. Njanjo nĩ kĩĩ na bata wa njanjo harĩ ciana nĩ ũrĩkũ? Njanjo nĩ kĩmwe kĩa iria tũhũthagĩra kũgirĩrĩria mĩrimũ harĩ kũhotereria ciana citũ na ciũkaga na njĩra either ya cindano kana ingĩ nĩ cia njĩra ya kũnyua. Njanjo rĩrĩa yaingĩra mwĩrĩ rĩ ĩteithagia mwĩrĩ waku gũthondeka ndĩciĩte thigari iria ikũrũagĩra nĩguo ndũkanyitwo nĩ mũrimũ kana na gĩthũngũ nĩcio tũciĩtaga antibodies. O mũrimũ kana germs iria irehaga mũrimũ rĩrĩa ĩraingĩra mwĩrĩ waku rĩ mwĩrĩ waku kawaida ũgeragia kũhũrana naguo rĩu kũringana na ũrĩa na hinya waku wa mwĩrĩ rĩ no ũhote kũhũrana na mũrimũ ũcio no ũthire kana mũrimũ ũkũhotome no ũtuĩke wa gũkoma thibitarĩ kana kwa bahati mbaya rĩngĩ ona ũkũrage. Rĩu chanjo rĩrĩa yoka rĩ chanjo ĩhanaga mũrimũ ũcio ĩthondeketwo ndũ ĩkwĩhanania na mũrimũ ũcio nĩguo yaingĩra thĩinĩ waku ĩkorwo na effect kana ĩhote o ũrĩa mũrimũ ũtũmaga wĩthondekere athigari rĩ na njanjo ĩgateithia ũgathondeka thigari cia kũhũrana na mũrimũ ũcio. Okay, na mũthenya ũmũthĩ ndona twĩna kabuku kega mũno karĩa twĩnako haha nĩngwenda kuonia mwĩroreri hĩndĩ yakwa niĩ ngĩheo kana CJ wakwa ndiakorire gabuku gaka ngwĩciria goka gokĩte thutha-inĩ unless oni correct njĩre kana gakĩrĩ kuo mbere nĩ nitakĩhangire so kabuku gaka atumia aingĩ thaa ici
nĩ makamenyete na nĩ makũĩ. Haya, na nĩgetha tũcoke tũkarore ũkone kahana ũguo, na nĩgetha Dr. Beth nĩ ndĩrenda tũkarũmbũiye hanini na nĩgetha twĩre mwĩroreri kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩna kabuku gaka na bata wako. Mũkaheanaga rĩ Dr. Beth hi tarĩngĩ twambĩrĩrie hau ũguo. No ririkane tũkĩroraga kabuku kau SMS 22488 nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, gũkorwo ũgĩtũrora na gũtwandĩkĩra SMS yaku nĩgetha ũtũrie kĩũria oro gĩothe kĩgemaine na njanjo cia mwana. Good. Mũkaheanaga rĩ Dr. Beth? Nĩ wega, kabuku gaka tũkaheanaga rĩrĩa mũtumia anjia kliniki arĩ na ũritũ wa gũkorwo nĩ areterera mwana. So kaheanagwo kliniki ici twĩtaga antenatal clinic. Ici nĩ kliniki iria tũgaithagĩrĩria atumia mũndũ amenya arĩ na nda kana nĩ oha nda athiĩ nĩguo ahote gũtungatwo, na nĩkĩo ũrona gagĩtwo mother and child. Tondũ rĩu karutia kũrũmĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mami wa mũtumia ũyũ, o ũrĩa mũtumia ũcio ararũmbũiyo noguo na mwana ũcio ũrakũra thĩinĩ wake ararũmbũiyo. Na maũndũ marĩa marekodagwo nĩ megiĩ ũrĩa arathiĩ athiĩte, o ũrĩa nda ĩrakũra na ũrĩa arakuhĩrĩria kũgĩa mwana. Rĩu nĩ gakoragwo na rekondi ta cia ũritũ wake, nĩ ikoragwo na rekondi ya pressure yake, nĩ kũrĩ ithimi oho mathimagwo cia thakame, makĩrorwo kana hihi no makorwo na mũrimũ ũngĩbatara gũthondekwo, na nĩguo na wathondekwo tũme agĩe na afya njũru, na mũno makĩria ndũgakorwo nĩ mũrimũ ũngĩnyita mwana ũcio ũtarĩ mũciare. Rĩu nĩ gakoragwo na rekondi ĩyo, na hau toho gathiragĩra. Tũrĩ mandagĩtarĩ nĩ tũgeragia kwendithĩrĩria atumia marĩ na nda mabuatĩrĩrie kliniki icio, na mũno mangĩhota wamenya ũrĩ na nda wanjie hĩndĩ ĩyo na ũbuate kliniki icio nginya rĩrĩa ũgakinya kũheo mwana. Koguo tũngiuga immunization, Dr. Beth ndiambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo, no tũkorwo tũkĩhĩtia. Koguo no tuge twĩrũnge tuge atĩrĩrĩ, immunization yambagĩrĩria hĩndĩ ĩno ya antenatal care, kana kliniki ici ciambĩrĩrio thiĩ goro hĩndĩ ĩrĩa wohete nda? Wohete nda, hau nĩ ma. Tondũ oho tiga ona kũrorwo gwika, ona kũrĩo njanjo ĩheagwo mũtumia arĩ na nda. Na ĩmwe nĩ ĩno twĩtaga tetanus, na ĩgiragĩrĩria mũrimũ ngwĩciria wĩtagwo wa kĩmũng'a. Na gaturaga gatetanus kau nĩ ndĩkaririkanaga nginya ũmũthĩ. It's very painful, Nĩguo no nĩgacoka nĩ yagũteithia pole, it is well. Na gacokaga nĩ hĩndĩ mathaino araruga, nĩ kanyama araruga rĩu auga nĩ ngũtara mwana wakwa, rĩu ahũrĩire andũ othe ĩrorerei ndagĩtarĩ kũu na CIC eko Inoro, rĩu koguo nĩkĩo rahangwo nĩ mata. Yes. Cindano ĩyo mũtumia rĩrĩa aheo rĩ, tiga kũmũgirĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio mwenyewe rĩ, antibody icio athondeka kana thigari icio cia kũrũa na mũrimũ ũcio nĩ cingĩraga igathiĩ through placenta kana kũrĩa nyũngũ-inĩ ya mwana, ĩkaingĩra thĩinĩ wa mwana ũcio atarĩ araciarwo, na akambĩrĩria onake gũthondeka thigari icio nĩguo agĩkinya gũciarwo rĩ agakorwo arĩ onake mũgitĩre. Ũguo nĩ ikoragwo ciagĩrĩire, nĩ iheanagwo doses between 2 kana 3 kũringana kana nĩ ahetwo hau kabere, na makaheo na supplement ingĩ to cindano, ona supplement ingĩ cia gũteithia mwĩrĩ wake ũgĩe na hinya na ũteithie mwana ũcio ũrakũra. No twĩkĩre IFAS thĩinĩ wa immunization kana tũngĩcita supplements? Icio nĩ supplements, but ciothe rĩ inyitanaga gũteithia mwana kũmũgitĩra kuma ũgwati ũngĩũka thutha. Tondũ ngĩrora ta indo IFAS rĩ, nĩ ndawa ĩteithagia kũ-build thakame ya mũtumia ũyũ wohete nda. Tondũ ũrĩa tũĩ wĩna nda rĩ nĩ ũramenya ũracugurikĩra to we wika, wĩna life ĩngĩ, wĩna mũndũ ũngĩ ũrakũra. Ũguo thakame yaku rĩ no ĩkorwo ĩtarĩ njiganu tondũ nĩ ĩrahũthĩka gũkũria mwana ũcio ũrĩ thĩinĩ waku. No rĩrĩa wanyua ndawa ici cia kuongerera thakame ta iron, ingĩ nĩ maheagwo calcium cia kũmahe hinya wa mahĩndĩ, tondũ kahinda-inĩ kau rĩ mwana akũraga agĩthara irio kana nutrient kuma kũrĩ nyina. Rĩu ũngĩaga onawe kwĩgitĩra kana wĩongerere, ona no ũgĩkorwo ũkĩrĩ o hatari-inĩ ya gũgĩkorwo ndũrĩ na nutrients cia kũigana. Ũguo nĩ twetĩkanĩria atĩ chanjo itianjagia mwana aciarwo, cianjagia mbere, na ũgima wa mwĩrĩ wa mwana wanjagia atarĩ araciarwo, oro hĩndĩ ĩrĩa after conception. Aya rĩu rĩ twoka nĩ tũgũkorwo na ciũria na nĩgetha nginya ũcoke twerethere njanjo iria tũĩ common na hihi tarĩngĩ research cia njanjo iria ingĩ mũrathiĩ mũkĩkaga na iria cihũthĩkĩtio nĩ ministry ũgima mwega wa mwĩrĩ, and even KP nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio. Dr. Beth
Maina no mbere ugo guririkania ati turugamirirwo ni CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word guririkania ati cover yaku ya ugima mwega wa mwiri no uhote kumigira nginya yaciaria kwa corona yaku we mwene uraruta wiro na ya family yaku personal accident cover na SMS ugutuma kigo medical cover kuri SMS 22471 WhatsApp number maririe 0703 099 000 0703 099 000 turashokoro riu gicunji gia keri kahinda gatari kuraya na kiuria gia kundugathi hanene. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. wathi ko rwimbo rwa inori ukambiriria kuria na ti mundu ona uwi hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Thegio mwathani ni kunjariria we no waguruka riu we ndugetigire Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. tugicokereria twi gicunji gia keri muthenya umuthi turugamirwo ni CIC Insurance Group aya maugaga we keep our word na ithuĩ tukenaga kurutithania wira nao nguririkanie horo ringi tondiro na ciuria cianyu itiganite kuria mungihota kwaranĩria na CIC orodumwe na namba yao ya WhatsApp na nĩ wega Lydia nigetha murore namba ĩyo nigetha andu itu matige kuga mutiroya he bata kumuhe feedback na nigetha muhote gukorwo mukirora feedback area nene andu maroka so 0703 099 000 ino ya WhatsApp marorere 0703 099 000 ningi muthikiriria ugifatara medical cover andika kiugo medical cover kuri 22471 22471 andu majira ati njaragia
tuthiete no nä ndimera nä cia wä ra witå tondå gå kå gwitå every ndagä counts so koguo 22471 igä cåcå guka 471 å mandä kä re o mere niä nä ndärenda insurance ona thaa ici ciana ciaku cioka holiday rä ngä ndithemba å mere ndirenda å ndå ngä må ndä hä re insurance gwa CIC kana tigo Dr. Beth Nima bata kabisa sawa rä u tå gä coka nä ndona twä na ciå ria nyingä no ndikwamba twambe tå ciä harä ho twambe tå rore atä rä rä njanjo iria cia bata må no mwä kagä rä ra mwana gaciarwo ro å guo nä irä kå iria må menyaga atä biå ici tå tingä hota gå korwo mwana agä ikara atarä nacio na ningä no nyende å co tå hutie å horo wä misconception ä no ä ho ya andå gwä ciragia atä njanjo cithiramä ra mä eri 9 ili hali inyuä ataramu nä må tå taraga tå batarä te gå twarithä ria mwana njanjo nginya mwaka å mwe na nuthu njanjo iria tå heaga ciana cia ciarwo nä igä rä mainly okorwo tå rarora iria ihä tå kä tio nä ministry ya health na nä yo ä mwe nä polio na ĩngĩ nĩ BCG. Yes. Polio ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa polio kana wa kwaga hinya mwĩrĩ. Ngwĩciria na andũ makoragwo na wonje fulani. Yes. Amwe ũkoragwo ũrehetwo nĩ ũndũ wa polio. Na ĩheagwo na njĩra ya kũnyua, ĩheanagwo ĩrĩ drops, 2 drops mwana aciarwo. Ĩrĩa ĩngĩ tũheanaga mwana aciarwo nĩyo ĩretwo BCG, ĩyo nayo ĩthecagwo guoko kũrĩo kwa left na ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa TB. TB nĩ ingĩhĩte mũno ndukũ tũrĩ na mũno harĩ ciana tondũ ona ndiokaga ũrĩa andũ agima mokaga tondũ ũrĩa twĩ ciana ona itihotaga gũkorora na hinya ũndũ ona tũngĩhota kuoya gĩkorora kĩu tũthime na tuone TB. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ nyingĩ mũno ciagaga twagaga mũrimũ ũcio na ihenya ũrĩa kwagĩrĩirwo na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ irahotererio na imwe igakorwo na complications ningĩ ikagĩa ta indo ta mũrimũ gũthiĩ hakiri-inĩ kangĩ ona magakua. So rĩu nĩkĩo tũroiga chanjo nĩ must nĩguo tugaga harĩ mwana tondũ nĩ kũmũgitĩra mĩrimũ ta ĩyo. Ũguo aciarwo ĩmwe nĩ ĩyo ya polio na ĩngĩ nĩ BCG. Yes. Private nĩ tũheanaga ona hepatitis B. Tondũ onayo nĩ rigagĩrĩria mũrimũ wa ini. No kũringana na schedule itũ ya Ministry ya Health hepatitis C itũ tũtiheanaga ĩrĩ ika, tũmĩheaga kumania wiki ya 6. But ihinda rĩa mwana agĩkinyia mĩeri 3 na nuthu nĩ akoragwo ahetwo hepatitis B iria ciagĩrĩire na ikoragwo irĩ 3. Nĩguo. Yes. Okay, tũthiĩ ũguo tũkinye nginya mĩeri 9. Haya, rĩu nĩ aciarwo. So tugaga rĩngĩ mwana aciarĩirwo mũciĩ na rĩngĩ we nĩ ũreyũria na rĩu tondũ nĩ ndacererwo gũgũthiĩ atĩa. Tugaga kũngĩhoteka kinya mwana waku thibitarĩ oro narua o ũrĩa kwahoteka nĩguo aheo cindano icio. Nĩguo. Tondũ within kahinda ka wiki 2 no ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũmũhe. Tondũ ũrĩa araikara kũrĩa matũũra-inĩ atarĩ mũgitĩre na nĩ twaiguithanĩria atĩ kwĩna TB nyingĩ kũu matũũra-inĩ no anyitwo na no ũmũhote tondũ nĩ mwana mũkenge. Twaima hau ha gũciarwo rĩrĩa rĩngĩ tuonaga mwana ũcio nĩ ahingia wiki 6. Wiki 6 narĩo rĩ kwĩna njanjo iria tũheanaga. Na itana endelea na kwaria ũhoro wa njanjo njuge kĩndũ kĩngĩ kĩgitagĩra mwana kũmũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũhoro wa kuongithia. Ona iria tiga gũkũhe irio cia gũgũkũria nĩ ndawa harĩ mwana tondũ nĩ ciũkaga onacio iria rĩu nĩ kwa no gitĩri thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mwana. Rĩu tugaga mwana ongithio atekũheo kĩndũ kĩngĩ nginya hingie mĩeri 6. Rĩu tũthiĩte ũguo wiki ya 6 rĩ tũheanaga chanjo 4. Yes. 2 nĩ cia cindano na 2 nĩ cia kũnyua. Nĩguo. Cia kũnyua nĩ polio ĩngĩ na ĩngĩ twĩtaga ya rota. Ya rota nayo rĩ onayo heanagwo ĩrĩ drops ya kũnyua ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa kũharwo. Na nĩ ndona kĩũria kĩa rotavirus twĩtĩkĩrie tũmĩhĩte kiuma kĩ irima tiguo. Oro hau mamreke ngũrie kĩũria gĩkĩ kĩa rotavirus wa Mwambo na daktari, is it a must mtoi apewe rotavirus and the benefit of the rotavirus ni gani? Okay. Nĩ wega nĩ kĩũria kĩu. Yes. Rotavirus ya introducirwo mwaka wa 2016. Na mbere ĩyo rĩ ciana nĩ cianyitagwo nĩ mĩrimũ ya kũharwo na ikaharwo mũno ikora maĩ mwĩrĩ
na igakinya gukoma thibitari ona kuri ona ciakuaga tondu mai mangiaga mwiri mambaga makagiria higo ciaku irute wira makagiria ngoro ehuri uria yagirire na ungiaga kuhe mwana ucio mai na ihenya uria kwagiriirwo mwana ucio ni athiaga uguo kuharwo kuri mirimu iria roraga ciana na odeo ndikoretwe gicenjia na nikio turera andu thii muheo canjo ici murimu wa kuhara ni umwe wa iria iroraga ciana cia thi wa miaka 5 riu rota ya heo vaccine yo iteithagia mwana ke muheaga kwigitira kumana na virus iyo ya rota yes so riu iria cia kunyua ri 6 weeks maheago iyo ya rota na ya polio na cio cia guthecwo ri mweno kuguru kumwe ri athecagwo cindano iho twitaga ya penta etagwo penta tondu iragitira mirimu 5 no ni cindano imwe na nicio imwe ni ucio gugwetete waini wa hepatitis B uria ungi ni wa tetanus kana kimunga kuri wa wetagwo HIV igiragiriria murimu wa uthiaga hakiri-ini wetagwo meningitis engi ni egetagwo diphtheria na pertussis icio nacio irehaga mirimu ya mahuri na mimero neo yothe mirimu ngimirora ri niyo turarua nayo kuria mathibitari yes riu eo ni imwe yukite iri chanjo imwe no iragitira mirimu igana 5 kuguru guku kungi nakuo ri tugatheca cindano ya pneumonia pneumonia nayo onayo ni koretwo kihotomia ciana nyingi na makiria ciana nyingi iria irakorwo itari no ngima mwega wa mwiri ringi itiri na kiro cia kuigana kana iri na mathina ma ngoro kana ma ricket riria manyitwo ni pneumonia ni matwaraga muno uguo ni icio cindano ni tugaga ina bata na no nginya ciana iheo riu icio ndagweta inyari igire cia guthecwo na igire cia kunyua ri tucicokagira maita 3 tutigithanitie na mweri uguo twatheca mwana mweri wa ari na wiki 3 tugacicokera ringi wiki 10 na wiki 14 na riu kuma hau uguo nitukinyitie miaka meri 9 aca no tuthiete o wega na gwete kaundu kangi ibuku riri aria mari nario ri na ri bata muno wathie kliniki ugakuaga kabuku gaka nigatuteithagia tondu ni turoraga tukona hihi ka gukiri njanjo irugiriirwo na makiria ma muno no gakoragwo na kindu twitaga growth monitoring kana kurora uria mwana arongerera kiro riu he chart tuchatagi ka twoke o mweri woka tugekiraga star haria mwana ongerera kiro cigana atia riu ina ibuku riri nie ndahumburia ri ni ngurora at a glance gona mwana we waku kweli ni arakura wega hihi no gakorwo kena thina na o hau ngeciria uria ngurigita mwana kabuku ni gaka na kio raigwo kare ko turarora Mrs the glove kare ogaka ke haha nda hena ka boys na ka girls riu tuthiaga tuguchateire o mweri uria mwana arakura ni tuthimaga na tukarora maundu mangi tugagikuigua we uri muciari ugatwira kana hihi gukiri mathina wonete he mwana tondu njo gucokio haria kianji mwana aciarwo inuka ri ni kuri maundu twiraga muciari athingatiririe angiona ri acokie mwana na ihenya uria kwahoteka na maundu macio ni mataririe kabuku-ini gaka na nicio twitaga danger sign kana maundu maria mwana agiaga gushugurikirwo na ihenya ri no mamurehere ugwati mwena-ini wa afya umwe ni kuremwo ni kuhihia ukorwo na yellowness in the body iyo gwiciria irio haha maundu macio kuremwo ni kuria kana gukoma uguo kone karegerete maundu macio mothe meka buku-ini gaka na nikio ndiro ibuku riri rikona maundu maingi muno ko muciari kana nyina wa mwana no ma take time magathoma makona aikare nario riu tuthiete tugukinyitie wiki 14 kabuku gaka ririkana kuigite mwana arehagwo o mweri oguo ona okorwo mweri wa gatano hatire cindano ri lehe mwana tondu hari indo twitaga milestone kana uria mwana arakura twendaga kurora tuone ka mwana uyu ri ni arathie wega tondu ona kabuku gaka ni gakwirite mweri-ini wa kana ri mwana ni agirirwo kwanyitiriire ngingo wiki ta 6 mwana ni agirirwo ni guthekia wa muthekia tumaundu tatu riu tungiona ni aracererwo ri nie ndi murigitani ri ni nguchunguza saidi menya niki kiragiria mwana waku akure koguo ni kuhota gutara muciari ucio haya riu ucio ni mweri wa gatano ni yoka na twarora wa gatandatu naguo kari tumaheaga vitamin A drops na bado tukarora uria arakura vitamin A ri onayo irutaga wira ta njanjo tondu nayo no eteithagia immunity kana urui wa mwiri
kuri mirimu oguo nawe iheanagwo iri in drops haya 7 month haya tutanahituka hau njuge kuri cindano ingi iraheanwo ni ministry o guku gwitu ministry ya health kuringana na mirimu iria ikoretwo kundu kuna ta riu hena njanjo ya malaria njanjo ya malaria heanagwo mwena wa Githumo na Western oguo at 6 months mwana ucio areirwo mwena ucio ni aheagwo njanjo ni ya cindano icio nacio ikoragwo irinya icio aheagwo ari wa mieri 6 mieri 7 mieri 9 na ya mwisho ikaheanwo ari na miaka 2 no uri mwena uyu ngigutakire kwa malaria ri icio ndukuheo no ni uguthimirwo kiro niguo cindano ĩrĩa rĩu twoima hau ĩrĩa ĩngĩ kũheo nĩ ĩno ya mĩeri 9 ĩyo nĩ ya measles kana mũrimũ wa gĩthũkũ niguo mũrimũ ũcio niĩ nĩ ndirikanaga ngĩkũra mami nĩ anjĩraga ndiaheirwo tondũ anga gũtiarĩ niguo na ciana nĩ ciarwaraga na twanaciona ona gũkũ Kenyatta arĩa magĩte gũthecwo magoka ona tũgĩthoma nĩ twawonaga no nĩ tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa njanjo ici tondũ kuma andũ metekĩra kuoya njanjo ici nĩ inya mũno ũkĩona mũndũ okĩte ahotereirio nĩ mũrimũ ũcio wa measles so rĩu nĩ heanagwo mweri wa 9 niguo o hau tũgathiĩ na mbere gũkuona mweri o mweri nginyagia ugakinyia mwaka ũmwe mwaka ũmwe woka-rĩ tũkũheaga vitamin A ũrĩngĩ ya kuboost immunity yaku vitamin A nĩ ikoragwo ĩrĩ na bata mũno nĩ iteithagia mwena ũcio wa immunity na maitho niguo riu wena mwaka umwe na njoke haria njuge itanariganwo mweri 3 ndakuona ri nitukwiraga uhoro wa irio kuhe mwana to kwongithia the proper winning na irio kabuku-ini gaka ni gutarireirio mwana uri arathie ni irio kwagĩrĩirwo ni kumuhe tondu nitwona ciana nyingĩ iroka itari na ũgima wa mwĩrĩ ni undu wa gukorwo itaraheo irio ciagĩrĩire kabuku gaka ni kena utaro ucio na gakwira mwana akinya mĩeri ĩno muongerere gĩkĩ mwaka ũmwe na nuthu turi mwaka ũmwe na nuthu tucokagira cindano ya measles ni tumiheaga ri booster tondu thuthuria wonanirie tene twaheanaga dosi imwe no uthuthuria ukionania ndiraheana cover ira last kana ira gitira mwana ihinda iraihu na ni twaikara tukigiaga na iria twitaga outbreaks ka mirimu iyo kanjia gucoka riu ikiongererwo ĩngĩ ya keri na measles ni mũrimũ ũmwe ũkoretwo ona rĩu gĩtuthumbura tondu ni kuri o andu ni undu wa maundu matiganite mataretikira chanjo iyo kana ringi angi magakorwo me kundu ringi matarakinyirika matanaheo na ni undu wa guo ri measles ni njanjo imwe ĩrĩa tukoretwo tukiheana ona campaigns kindu twita catch up immunization niguo mwana ũrĩa ũtaheirwo ka wa misire dosi ya keri one kanyaga kuheo and that's a good point ire tugucoka nayo nigetha ngicoka na kiuria kia mwiroreri ciuria nyingi ndirona cigimeni na njanjo na nitugucoka ni mwiroreri na muciari na Dr. Beth itaringi ni gutu confirmira haha ati ni oru na ni ikinya ria watho ngioerwo ungicemania na cifu wanyu na thirikari agukore nduru ratwara mwana njanjo mutingieririria ni gwa cifu direct twari na kibindi tene ndemisaga kuku kwa Inoro TV getagwo cifu niwe master cifu niwe njanjino cifu twaragirwo macira mothe nginya mwana arega gutwarirwo njanjo rega gwikate koguo no nyitwo na woerwo ikinya ria watho reke tucoke haria CIC Insurance Group na ngwire ati nginya hindi ria wina kandi ya hotel ngwire Family Medisure ugitora mwana waku kliniki kana njanjo ndurarihio njanjo ta imagine ma riu koguo he bata gukorwo ati we ni wigitite no kagitira family yaku kugera mubango wa CIC Insurance Group ona hindi ria urathie thini wa SMS yao kamandikira kigo medical cover ukamerania ni ngwenda medical cover 22471 ugacoka ningĩ ukamandikira kugerera WhatsApp number 0703 099 000 turacokereria ro thutha wa matemo ma mohoro ndugathi haraya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne
200,000. Nakwa Joy Goddess Masinga, 50 by 100. Precious Goddess Malindi, 100 by 100 quarters. Baine, 199,000 cash. Malahine title deed inclusive. Tosherere, Roy Rotan BD House, third floor. Dibone, 0718 00 4455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Hindi ria wona kana gagithikwo TV-ini ri uikarite hau ri niki githiaga through your mind wakora ndi urarira kana ona ugatwara mundu mathiko wathikwo rwimbo rwa Inoro ri ukambiriria kurira na ti mundu ona uwi. Hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Na gikuo gitumaga mundu uria wakua handu ha kuunwo ne family immediately ambaga kuunwo ne community. Maria tukuharirie Inoro hwaini gwikwirwo wa uragani kuragwo ni muingi Murang'a. Muikari gutariria mwandiki Mukarumire Muthoni ruo rwa SHA King'ang'a-ini Kirinyaga. Profesa Kindiki guthii na mbere na micemanio ya kiuteti gwake mucii Irondeni. Na gavana wa Naikuru Susan Kihika kurarakio ni andiki a mohoro Naikuru.
aya nä twacokereria oi uga story gucaca thä-inä wa studio na Dr. Beth. Thank you so much, ndakwenda må no ndikuga atä ona marigitari arä othe ndana host mä aka 10 ndimendete ndimendete no of course må tå rä re he må ndå igua nä mwamataria makiria so asanti you so mathali and I think you're the best person CIC na Lydia mathurire wa gukorwo Lydia wakwa na Lydia wa CIC matucagurire gwika atia gutu understand uhoro wa immunization. Twina ciuria nyingi mbere ya uguo ri no menya ni wega kwiganithia kuri andu aria makuhete mbeca wanja taru turakinyia miaka 10 nigetha CIC insurance magatunyitirira birthday ne itu we ndureke tambe tumagane marehe mbeca yaku. Yes, and they are good by the way. Kurehe we are 10 years old. Yeah. You're in the panel. Na niega ni joy ni njugaga ama testimony ya ukorwo ni madehire overseas treatment for 2 consecutive times. Oh, great. Yes. So gaya marathime. Na koguo ri tareke tuco na Lydia wa CIC umenye twina miaka 10 ko murehe mbeca tene ni tene. Oh my goodness. CIC Insurance Group. Maugaga atiriri, we keep our word. Koguo ri, gwa CIC tureka atia, turenda gwika atiriri, fine ono rihite SHA ni wega. No ni ndioririkane hita ringi ni wage gukurihira maundu mothe ya thirikari. Haya. Mundu ni ikaraga uguo gakorwo wi thibitari ni urabatara maundu mangi manene nene na taringi bili yaku ndukwenda gutinda ukigia andu na harambe na kana maundu wa WhatsApp ni uramenya uria andu macambagia mundu we ithu twanakorwo hau ta family na ngira mwathani ndukanareke ringi mwathani tugerere gacira kau na koguo handu hama ucio mothe ri tikira kuya insurance yaku yogima mwega wa mwiri akorwo ni aciari aku ni mari na CIC Seniors Medi Plan ino ni andu akuma meka 60 kwambata na iguru ona nginyagia ningi andu mararuta wira thiini wa Saccos Microfinances ona nginya thiini wa office mena CIC Corp Care Medical Cover ona nginya ino gwirire ya CIC Family Medicine ni tugucoka haria ni uguciona na personal accident cover makiri mugo nginya ingi cia wonjoria na maundu mangi matiganite ni ukumahurira ni megukwira koguo ri no haha medical cover tondu haha turari ciogima mwega wa mwiri medical cover ugutuma SMS kuri 22471 medical cover 22471 ucoke ningi 0703 099 000 0703 099 000 nigetha uhote gukorwo ukimariria tuna Dr. Beth na tutanarigana tondu mathaa mathongaga niko tungigukora ona gutuka tutirikitie turirikane kuria tungigukora na namba ciaku cia thimu wi mugitire ni CIC Insurance Group hena ciothe ni wega toguo ngugite ndutaga wira kuria Bagathi County Hospital muno ni ukungora ku ward-ini cia ciana kana clinic-ini tondu tukona special clinics turanagi na ni ngoragwo na clinic yakwa Kiambu Road Highview Mall uguo ndingimahe namba yakwa no twaranirie no muno ngoragwo kuria Bagathi niguo namba yaku ni kuririkana gutuhe tugithia gogwe koguo tweterere haya riu twina ciuria Dr. Beth twina ni tondu ndirona ntugagwite ihinda ria kiri tucokie ciuria ici na tucoke ningi turore riri mibango ya njanjo cia KP eno na tucoke turore riri njanjo ici ingi gatagati-ini tondu ni njui tariu angikorwo mundu mutaratara-ini wa private kana tuge taringi we insured ta CIC Insurance ni twihe njanjo muheanaga guku gatagati maybe cia thirikari cia mutaratara wa Ministry of Health ni icio twariria nginya mwaka umwe na nuthu no gutiekaga njanjo ingi guku gatagati ni no na gutuika hitaringi ti kuga ati mwana misi icio hethi no kuoneka no ni kuri muheanaga na icio no twende tumenye ni iriku na mabata macio na kiria gitumaga mucithingatithie so twina kiuria mundu arauga atiriri wambo naitwa Susan kuma Naikuru na uliza nilianza clinic my baby akiwa na 6 months inaweza kuwa na shida yoyote meri 3 ni wega mbere ndimucokerie ngatho ni ati ni athire ona okorwo akimutwarire ari wa mieri 6 no wega tondu ni tuheaga kanya ga kurora mwana ucio na njira ĩrĩa yagĩrĩire kuona ka ni arakũra wega na gucokia ciuria hihi nyina angikorwo ari agiciriria no kuri oguo ri tondu kuri chanjo agire kuheo haria mbere ni kuri chanjo twikaga eyo tureta catch up immunization iria tutaheanaga muno ri ihinda-ini tari uguo ri ni ya BCG kana iyo ya TB ahitukitie mwana okite thutha wa mweri ri tutimiheanaga tondu tugaga ari already ni community ringi na ringi ni acemanitie akahihia ringi oku uguo riu uri hagiriire ni ambe achunguzwa akioneke kana akiri na ni ahihitie dawa icio I mean bacteria ya TB
no canjo ici ingĩ-rĩ tũmũbangagira o harĩa atigĩire tũkanjia kũmũhe na tũgathiĩ tũtigithanĩtie o mweri nĩguo ĩyo ya polio ĩyo ya DPT ĩyo tugire nĩ 5 mwena ũmwe na ya pneumonia na nĩ akacagia tondũ tũthiaga tũcibangĩte o thutha wa wiki inya ũka tũgakũhe no ũguo na nĩkĩ twĩkaga ũguo tondũ mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩrahota ciana cia thĩ wa mwaka ũmwe tondu umenye ugima wao wa mwiri na muno uria mararua na mirimu ri nduri ureyumia no urakura riu tungitiga mwana ta ucio kume ta outbreak ici ikoretwo iri kuo no imu affect makiria ni nyendete gutetera riri the vulnerable and tugithoma kothi tuturagia tiriri the first question to join university why are you in media, what is your purpose so ni twakiheanaga voice to the voiceless agate ari ndiramenya enzangu maheanire ku but mine was to be a voice to the voiceless so rimwe ne ndeciragia tiriri being a voice to them ciana cia children's home no maheaga jajo Dr. Beth and since you're in Bagathi ni mukoragwo mwitikiritwe tarengere nginya ni county government kana ni thirikari guthii kuhea ciana icio free to hi mwana ucio arekio bara ugeno wa korogotwo sorry to say uge you know asheri matuma na shughuli how do you catch up na ciana cia children so mna jajo tuthiaga kuri tugaga ati tukuheana canjo ici nginya mwana wa mwisho mwana wa mwisho aramaanisha atia kuria angikorwo kana ari street-ini kana ari children home kana ona ari thibitari admitted wari murwaru riu o guku county health department ihusikaga na guthie cietagwo outreaches guthie gukinyira acio matakinyirikite kana matangirehe na ni mathia makaheo janjo icio na ku children home ni twaragia na are marugamirire tukamamenyithia wega wa janjo na ni kumangiciona tondu tari uta county ya Nairobi ri iri na dispensary level 2 level 3 kundu nyingi iri hakuhi na kuria children home icio iri uguo to nginya ati canjo oige ni eguthie thibitari nene ringi ndari na tigiti wa guka o hau hakuhi nake ri angicunguza biu ni ekuona dispensary ya twacita cia kanjo no riu ni cia county government na ni kuraheano canjo ici na canjo ici ni free ici matirihaga it's free ni free tondu tugaga ongiaga kugitira mwana ona we ndwigitire mwana waku na nikio turera atumia kana aciari twaranirie menye ati wakwa ri mugitire no waku ti mugitire ri ono we wakwa ri hatari-ini uguo he bata ciana ciothe o hari iri ciheo canjo na njoke hari uri ukuritie mwana angikorwa misite amona ni magaga gutwara ciana thibitari ni undu wa itumi itiganite ringi makoiga ringi na arakorire murigitani utana mwariria wega kana ringi mwana ndarogera kiro ni aranegenio kana ringi akoiga mwana ena homa riu rendenda kumamenyithia ri mirimu ino turagitira ri inginyita mwana ta ucio waku ucio utarongerera kiro kana ringi ucio roiga ena homa ni wongihotererio makiria kuri uria wina hinya wa mwiri uguo ndugathikiririe inegene ri andu priority yaku wambe ure mwana tondu guti mwana urehagwo thibitari akaga kuheo janjo ndire ndaigua na angiaga kuheo hena gitumi kiiganu na nĩ gũchunguthwo ambe athondekwo gĩtũmi kĩu nĩguo acoke aheo janjo wadirikanie karibu ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ sawa haya wambo sasa salimia daktari sana naitwa Liz from Thika katoto kangu kako almost 10 weeks vile tulienda clinic ya 6 weeks hatukupata rota vaccine my question is tukienda ya 10 weeks tupate then 14 weeks apate hii yenye hakupata akiwa 6 weeks nitaifanyaje please ni wega ni kiuria kiu chanjo cia rota ni kuri hindi irari na challenge na muno erokaga ni undu wa uhoro wa procurement na delivery uria irakinyira uria uramifatana na niwe mwana na ni undu woguo ni kuri gakundi ga ciana kagire kuheo iyo ya 6 weeks no riria ciakinyire ni ndinama ona Royal Medias na aria angi ni mahuthirirwo kumenyithia andu chanjo ni iracokire mutware ciana riu uria twikaga na niweka igatondu handro na riri wambu sasa rotavirus is not available in our health center what could be happening the delay has been there so kinyete ha ndagikari ni gurikana ni unjirie ni ukwenda turore uguo yes riu ni gukona challenge icio uguo niguo ngugaga na riria riu cioka ni twikaga what we call catch up immunization na okorwo rota wagirirwo ni kunyua dosi igiri kana ithatu hari ga gukorera no tugakuhera na twendere na kukuhe o mweri nginya ihinge
na ũndũ ũngĩ ngwenda kũmenyithia andũ rĩ hangĩkorwo harĩa ũthiaga hatirĩ na chanjo rĩ toria kana hihi neighbor no makorwo tondu twanakorwo kona hihi kwa bahati mbaya andu matiraranĩria arigitani kuri health center inacio na ĩrĩa ĩngĩ ndĩrĩ ũrĩrĩria we tuĩka ndagĩtarĩ waku wa mbere wa mwana waku ujitume haya thank you Dr. Beth tuhe namba yaku ya thimũ nĩ tondu haha twambĩrĩrie gũbĩrĩrĩkia ciĩgiĩ CAC ndutige mbere ya nginya hau okorwo nĩ ũkũnjĩtĩkĩrio ndagĩka nini rĩ chanjo ndĩthiragĩra 18 months nĩ ngwenda kũgweta he chanjo tũrarehire ya typhoid ĩraheanwo after 2 years mwana wa kaĩrĩ nginya mĩaka 14 cindano ĩyo ĩ bata ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya tũirĩtu ya kũgirĩrĩria cervical cancer nayo ĩraheanwo mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 10 na ĩgacokerwo ĩngĩ thutha wa mĩeri 6 mĩaka 2 typhoid arafu cervical cancer yes ikoragwo irĩ dosi igĩrĩ cia cervical cancer ũguo he bata kwĩra andũ na nyingĩ tũmamenyithia atĩrĩrĩ mona rĩrĩa tũreka campaign kana gwĩka catch up nĩ rĩrĩa rĩngĩ tũiguĩte twa outbreak haha na haha ndukarege mwana waku aheo dawa asante thank you Dr. Beth namba yaku ũharĩrie na ihenya tondũ ndĩrerwo ndagĩka citigarĩte nini nĩgetha tũigue mohoro CAC Insurance Group acio nĩo megũtũrũgamirie mũthenya wa ũmũthĩ asanteni sana gũtwarana hamwe na ithuĩ rĩu tũrathiĩ oro gũkinya mwaka ũmwe na CAC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wa bata mũno makĩria na nĩkĩo CAC Family Medical Insurance ĩkũheaga ũgitĩri mũiganu harĩ we na family yaku yothe kuma ũrigitani wa inpatient oro ndubwe na nginya outpatient ona utungata wa kũgĩa mwana gũkũrũ magego ona gũthondekwo maitho na nginyagia mũrwaru angĩhurũka ĩmwe cover neno ya CAC Family Medical Insurance na nĩ ũrona ĩrĩ hau ũguo tũgacoka ningĩ tũgaikũrũka nginya kũrĩ personal accident cover ĩgakũrĩha makĩria ma mbeca cia kinya mirioni 1 ningĩ harĩ aciari aitũ akũrũ rĩ mathirĩ ũguo makũrire nĩ ũgũkora atĩ mĩaka 60 ndĩramagirie gũkorwo atĩ magĩtuĩka insured nĩ ũkũririkana ũrĩa tũkoretwo na limitations cia insurance rĩu CAC matirarora ũguo matiracoka makarora ũhoro wĩgiĩ underlying conditions kana ũhoro wĩgiĩ tuge tarĩngĩ chronic illnesses pressure cukari ona inacio mũrĩ ũciari waku no ararorwo agakorwo akĩrorwo nginya gũtungatĩrwo arĩ mũciĩ home based care ona nginyagia mĩrimũ ĩtahonagwo ũtungata wa ndagĩtarĩ mĩciĩ-inĩ na motungata mangĩ maingĩ angĩkorwo we mũruti wa wĩra cooperative sacco microfinances working class kana hihi handũ hothe ũraruta wĩra obici CAC nĩ metĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũbatarĩte gũkorwo akĩhingĩrĩrio atĩ gũkorwo ndarona ũgima mwega wa mwĩrĩ kana gũtungatwo nĩ tondũ atĩ ndarĩhĩte insurance tekoguo ta thiĩ thĩinĩ wa SMS 22471 22471 WhatsApp number 0703 099 000 099 000 haya ugacoka rĩu ningĩ rĩ CIC ngũririkania atĩ nĩ maraheana ũrigiti harĩ mũndũ wothe ũguo we ndũgeterere bili ya thibitarĩ kana gwĩkĩra WhatsApp group andũ meherage watigwo na thoni ciaku ĩtĩkĩra ũgitĩre we na andũ a mũciĩ waku mũthĩ na CIC Health Insurance Card na nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo makĩria ma mathibitarĩ 1,500 gũkũ bũrũri-inĩ CIC Insurance Group mogaga that we keep our word na ithuĩ gũkũ kwa tabarĩra ũrĩa ndagĩtarĩ tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũkĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God bless you na tuma na ndagĩtarĩ Elizabeth Maina namba yaku ya thimũ nĩ wamĩona na ihenya nĩ 0722 63 93 05 0722 63 93 05 ndĩtihega no gĩthiĩ ũgeithia andũ othe Mbagathi kwanja security yanyu hĩndĩ twarehete mũrwaru na emergency tũmũkorete handũ bara ũtukũ and they treated us really well koguo gĩkorwo nĩ wonganagĩra mũcara Mbagathi security team yes it's good to appreciate. Ngai amũrathime nĩ tũmwendete twamũkĩre mohoro kwa heri.